muno ni gukenaga muno ri tukwaragirio oro wonokio ni undu ni kuri maundu meri Ngai atwaragiria riria tugutura nyumba-ini ino yake na Bible yaragiriria maundu meri Bible yaragiriria maundu meri yaragiriria mundu nigetha wa mbere amenye Ngai na wa keri Bible ni yaragiriria mundu nigetha emenye Ngai arogoco niko twaragia uhoro wa maugi matiganite na kuri ugi twetire ugi wa kumenya gitumi wisdom of purpose ugi wa kumenya gitumi ri niko tukwaragiria uhoro waguo ni undu ni wega gukorwo wi muhonoku na microphone yo ndigwe tayari gitithia no ukwaragia ni no ukorwo wi muhonoku kuna mwe gutithia igwe kiaria gitithia ndenda kumenya nigetha akorwo ni itihota guthii fluent riri ndimieherere njari itari ndegwe itari comfortable ngiaria ikirengarengaga haya nyitira hau thi ndire haha okay kiroko no etiango nayo ringi ndira kuga uhoro wa Bible Biblia yo nyene ikorogo eho kuri ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ na nĩ twarageria maũndũ merĩ meja ũndũ wa mbere nĩ kũmenya mũtũmbi arĩ we Ngai witũ na nĩ yaragia ũhoro wa Ngai ũcio na njĩra nene tondũ tũkuonaga tũkĩarĩria ũhoro wa Jesu Kristo na mbeũ yake na kũrĩa aumanire na ũrĩa yokire nĩgetha kinya haha yokire nigetha tukinyĩrwo nĩ ũhonokio mwathani arogoco igacoka yatwarĩria ũhoro wa Ngai ũcio we mwene igatwarĩria ũhoro witũ ithuĩ ene na ũhoro ũcio hana rĩrĩ ndĩrenda gũkũrehera mbica nĩgetha ĩgũkĩre wega ihenya rĩrĩa rĩtagwo rĩarĩ ihenya rĩa kamũtĩ gaka kanenganagĩrĩrio niĩ ndateng'era ndakinya hewe ngakũnengereria ndateng'era nake ũcio akanengera harĩ ũrĩa akamũnengereria kamũtĩ ũcio nginya arĩkinya ha mũico na ĩno ĩkoragwo ĩrĩ the seed of Christ nĩ kwenda ũnyite wega mũno haha kamũtĩ gaka karanenganĩrĩrio rĩrĩ ĩkoragwo ĩ the seed of Christ na this seed of Christ kana mbeũ ĩno ya Jesu Kristo rĩ ĩnenganagĩrĩrio kamũtĩ gaka gakenenganagĩrĩrio o nginya gakinye Jesu Kristo we mwene mwathani akumio rĩrĩa akoretwo okĩte gũkũ thĩ Ngai ehumbĩte mwĩrĩ agĩtwo Emmanueli nĩguo gũgĩtaũra nĩ ta kuga Ngai hamwe na ithuĩ anengererio na gakinya harĩwe rĩ that causes the mystery tondũ nĩ kwenda gũtaragĩria hana rĩrĩ ngari ũrona kĩbaũ wega karatina na kĩandĩkĩtwo kũ Nairobi tirumu rĩrĩa kĩnenganĩrĩrio gĩakinya tirumu rĩ ũhoro karehera thĩna hau no karitũhĩra hau na nĩ mũno twendaga kũrutĩra andũ rĩu kuma hau rĩ atĩa na Jesu we mwene Kristo nĩ ndakiugire atĩ niĩ ndiokire gũthũkũtharia watho ona kana nabii no ndokire kũmahi kĩrĩko kĩa mũndũ ũrĩa wĩ karatina na ndereba rĩ nĩ tirumu arokinya tirumu kĩrĩko gĩa kĩhinga ndũngĩcoka kuona rĩtwa tirumu rĩngĩ na nĩkĩo ona gĩakinya Jesu Kristo ũhoro ũritũhaga tondũ ndũngĩcoka kuona mbeũ ĩyo na kũu mbere kũrĩa ĩrathiĩ you cannot scoop it ona ũngĩthoma Bible unyite wega no thikĩrĩrie ndũngĩhota kuonania wega kũringana na maandĩko yakinya Jesu na kũu kũngĩ gwathirwo rĩ nĩ nakũ tondũ nawe wakinya tirumu na nĩho Ngai egũgũtwara gĩa kwandĩkĩtwo tirumu rĩ ũngĩcoka wonio ũndũ wĩngĩ ona andũ aingĩ matiũĩ tirumu nĩ ha ona ngĩmoria mũkawa ũcio wĩtagwo tirumu matimenyaga wĩ ha moĩ we nĩ makinyire tiru nĩkĩo tũrorio atĩrĩrĩ twagĩkinya Jesu rĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa Hibirania 7 verse 12 tondũ nĩ mbeũ yatũrĩte nenganire kuma kwĩ Adamu ũgĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa Mathayo nĩ ũkuona genealogy ya Mwathani Jesu ona thĩinĩ wa Luka nĩ ũkuona genealogy ya Mwathani Jesu na atarĩrĩirio kuma ya gũciarwo kwa Adamu
Ugatarĩrwo rũciaro rũrĩa rwokire kuma he Adamu, rũgĩthiĩ he Seth, rũgĩthiĩ he Enoko, rũgĩkora Ibrahimu, rũkiuma Ibrahimu rũgĩũka ũguo nginya he mũndũ wĩtwo Daudi, rũgĩthiĩ rũkĩte. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo, rũkĩte rũkaumĩra he Jusufu, ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka, icemanĩtie thĩinĩ wa mũndũ wĩtagwo David. Rumĩte he Joseph, rũgathiĩ rũgacemania he David, na he Mariamu, na rũgathiĩ rũgacemanio he David. Tondũ Mariamu na Jusufu macemanagia thĩinĩ wa Daudi, na nĩtondũ andũ aingĩ maragia ũhoro wa Jesũ Kristo, mamwĩtaga Jesũ Kristo mũrũ wa Daudi. Amen? Amen. Ukithoma genealogy thĩinĩ wa Mathayo na thĩinĩ wa Luka itikoragwo imĩte hamwe. Ĩrathi ũhoro ĩmwe ĩrutĩte Mathayo he Mariamu, genealogy ũgatarĩrwo nginya he Daudi, na ĩngĩ ĩkarutĩte he Joseph, igacemania he Daudi, kuma he Daudi igatwarana nginya he Adamu. Irĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩtũratwarana. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ndĩrenda gũthoma thĩinĩ wa Hibrania 7:12 nĩgetha ngũrehe haha. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ, irũngo rĩa athĩnjĩri Ngai rĩngĩgarũrwo, no mũhaka watho naguo ũgarũrwo. Irũngo rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩngĩgarũrwo, watho o naguo no nginya wĩke atĩa? Ũgarũrwo. Koguo watho nĩ wagarũrirwo, tũgĩtige gũtaragĩra ũthingu. Ũngĩthoma Hibrania yothe 7, tũgĩtige gũtaragĩra ũthingu na ũndũ wa ndũĩ wa njiarwa. Tondũ kũu mbere rĩ, andũ matuaga thingu na ũndũ wa njiarwa by virtue ya gũciarwo wĩ Mũisiraeli. Nĩ koiganĩte mũraika wa Ngai oka agakorwo hakĩte nyũmba yaku thakame tondũ wĩ Mũisiraeli, he will pass over. He will pass over. No mũthĩ ũyũ tiguo gũtariĩ, tũhonoketwo na ũndũ wa ũtugi. Ngai arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda mũno kwarĩria ũhoro wa he kĩũria ndorĩtio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ngĩũrio ũhoro wothe tũrarutana wa maũndũ maya diversification ya maũndũ maya mothe rĩ, mũndũ ũkorwo atene mo rĩ agathiĩ jehanamu. Na ndaugire aca tiguo. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo purpose. Ũgĩ wa kũmenya purpose. Na nyende kĩndũ gĩa gũthatharia te hatheru wega. Ũgĩ ũyũ wa gatatũ, gĩkĩro gĩa gatatũ kĩa kũmenya purpose. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo pursuit of purpose. Thingato ya gĩtũmi. Ũgĩ ũcio wa thingato ya gĩtũmi ũgĩkota kũmenya gĩtũmi kĩaguo, that is the purpose of pursuing purpose. Tũrĩ thingataga tondũ mũndũ arĩaga nĩ ũndũ nĩ bata wa ndũĩ wa irio ĩkatoguo. So it is purpose of pursuing purpose. Ndĩrenda kwaria mũno ũhoro wa purpose of pursuing purpose. Yani ũngĩaga kũmenya gĩtũmi gĩa gũthingata gĩtũmi kĩa ũndũ, ndũrĩthingataga gĩtũmi kĩa ũndũ ona maũndũ mekwo. No ũngĩkorwo nĩ ũmenyete gĩtũmi gĩa gũthingata gĩtũmi kĩa maũndũ mekwo, gĩtũmi kĩa maũndũ waigua, gĩtũmi kĩa maũndũ wona, maũndũ-inĩ mothe nĩ ũrĩthingataga gĩtũmi. Mathani arogocwo. Nĩ ũndũ Ngai nĩ atwĩtire, no ndatwĩtire ũtonoke tũgathiĩ muoyo-inĩ. Atwĩtire tũtonye wĩra-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Amen? Amen. Ngai ndatwĩtire nĩgetha tũhonoke tũgathiĩ. No nyende tikagĩagwo ndasta. Ndatwĩtire nĩgetha tũhonoke tũgathiĩ muoyo-inĩ. Nĩ ũndũ Ngai atwĩtire nĩgetha tũhonoke tũgathiĩ muoyo-inĩ rĩ. O mũthenya ũrĩa wahonokire tondũ wakĩrĩ o mũhonoku rĩ, ũgĩikaga atĩa gũkũ thĩ? Gĩtũmi kĩmwe, number 1, kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ na mbere na maũndũ ma marikĩru nĩ wĩra, tondũ twetirwo tũrute wĩra. Tondũ Ngai hĩndĩ ĩrĩa aragia ũhoro ũyũ oigire atĩrĩrĩ, ũrĩa wa kĩroko amwĩrire tonya, atonyaga kũ? Wĩra-inĩ. Wathani akĩmwĩra tonya, onake atonyaga kĩ? Ona wa hwaĩ-inĩ eragwo atonye wĩra-inĩ. Nĩ ũndũ mũico wa wĩra rĩ, mũcara nĩ ndũĩ? Nĩ ciringi, na nĩguo mwega wa tene na tene. Amen? Koguo ona wa kĩroko, ona wa thagita, ona wa hwaĩ-inĩ, othe nĩ makaheo mũcara arĩguo ciringi, no meteirwo mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, when he calls me
I will answer when he calls me. I will answer when he calls me. I will answer. I'll be somewhere working for my Lord. I'll be somewhere working for my Lord. I'll be somewhere Working for my Lord. Somewhere Working for my Lord. Eni gakono deo de hado geruta wera tufanye kazi todo twetiro wera ine torute wera totore tutete wera ginya mwana ithu agioka atokoreo wera. Amen. Gitomi gya keri gya gukora kemenya gitomi kya mundu kugimara na gukora gituona mugati oyo nigetha atore kaga maundu macio maandiko maugaga uhoro wa nourishment kuhetwo wandu gya kuria. Muthamaki Jesu agitiga Petro ni amutigaire another commission akimwira Petro muru wa Jona ni unyendete heaga tugondu twako gya kuria. Simeoni muru wa Jona ni unyendete heaga tugondu twako gya kuria. Koguo ucio niguo wera uria munene muno naguo twatigeirwo etagwo mutumishi mwaminifu uria ugakorwo atiriri ni atwire heaga tugondu turia tunje gya gwika atia gya kuria. Tiu ni gitumi kingi giatumire Ngai atwite na atwige guku na gitumaga turutane maundu maya igatokirutana na twari oro maundu maya mangi marikiru thiini wa Ngai tondu tutietiro tuhonoke tukue tuthie iguru. No ne twetiro tuhonoke tutwaye thiini wa Kristo Jesu turute wira. Amen. Jaya kuruta wira tondu niguo tukuruta mundu wa guthikwo na atumia ndigwa na ciana cia ngoriai na aria mathirikite ucio ni wira na tweteiro na ni part ya Mukristian. Gitumi kire kia twanjiri maundu ma mothe muno niki purpose of pursuing purpose. Gitumi gia guthingataga thingato iondu wothe ureka ni undu wothe ujaga kumenya thingato ya ukiaga kumenya gitumi kiaguo ndungithingata na ukiaga guthingata ndungigwatira. Githungu kiugaga a vision without a mission is like a ship on land. Kioneki gitare thingato kihana thamaki igito thi nyomu gitire na kiere. Amen. No ukimenya gitumi kiondu na uthinga no hote guthingata na wekire kio na unyotagire na uhutagire tondu gitumi kia maundu ma mone maritu Ngai aturutaga nyumba-ini ya Ngai ungikorwo toĩ gitumi kiamo no ikata cia Israeli iria ciakinyire handu ikenyika mwate tondu muthenya wa umuthi twarutwo uhonokio tuhonokete ri waimanire naku nyita wega toyo twana tukanona tukanita tonokete ndiendo yite haha wega na nimba ndotike muno ura tukurutago hana timo igere no ane mari ahonoku amone meteketie mundu no ahonoke ona atari muru ni agumira timo ya ndwagire no ahonoku no marauga gotire murore rega na ahonoke no kinya hike watho wa Musa na watho Musa ugitorogie mwana wothe wa Ngai arue kugwate undu wa kwaririria ni mari raini matemo mahonoke. Riu ni kwenda kuga atiriri kiria giatumite dispute iyo yegerite tondu matiari ahonoku no ni tondu matiari arute me bakona ni atiriri twaingira thiini wa grace ciugo cithomire hau ni kwenda gonyita muno atienda muno kuga kurua handu tuthomire thiini wa Atomo 15 hindi macemanite ndu uhoro ucio kiumbe hau nguthoma yakwa ni uthikiria hau atiriri amwe makaugaga atiriri athiritu ya aria maruaga ati mundu wothe agitonya honokio no nginya ambe ahinge watho wao which is untrue. Ndego nikenda hothe kiugo ndaga kuthira kiugo kurua ndahothe watho wa Musa ni undu riri agaratia maretu akeguri kai maretu akegu niki kihoro wa kurua wiki no ni atiriri tutiahonokirio na undu wa watho twahonokirio na undu exactly wa gwitikia. We are saved by grace and not by works. Itawega. We were saved by grace and not by works. Niga tuigire into the works. Hey. Now do gitoko thanagira. Ugakora andu batari hanoku ni mararuta horo wa gwikaga mawiko
maria mekago ni andu aria amure na makero na undu wa mawiko macio ri ni makona muoyo wa tene na tene tiguo ni kigwa kuri andu maramururo na mekerio muno ni mawira mao ta mundu wetago nyaga naguo guo ni mumui na getago sentinya Ndatosho ikiuka gorogo ndu no mesi ni kiundu orogo iya kuranga mchezo ni mutumia akoro wiho wigite record yako iguanira na gutugana takitoka kya pass kya Mombasa na kwa hiyo nyuma takiwe ule ni akiwe gido kiwe yani kya toreta kya tendo yuko free shokora chiothe haikuenda mchezo atuothe eta kwa kila gele ule ni wokiwe tondu kaleta Mombasa ni gite Mombasa rimwe no ni aterere kya gitogana kira hurukire na no githie jahanamu kana kona muoyo itena ria keri hau tutie turaruta no horo ucio tondu horo ni wa gutonya muoyo ni hera matina meri hera hinda ri Jesu Kristo akiye guka ukari kwa andu aria athi acio ake matuko makomete mugunda miaka ngiri eno thutha miaka ngiri eno thiini wa ibuku ya Johana mariko mugite andu othe ninge mario tondu kuriuka terita rimwe ndienda muno kuika topic ini yo no kuriuka ni maita maigana hena hindi no kurari kono andu aria athingu according to the Thessalonians na hena kuriuka kwa andu othe according to the book of John ara hindi yo ya keri kwa riuko ri kuri andu magathie ciira-ini na mahotane ni undu wa ciiko ciao njega no matari marriage supper irathio ni amaciare to makire na undu wa grace ina bisu ndera kwa atiriri ciiko cio njega nyingi ciekago ri itingetuma kona muoyo wa tene na tene amen no getho kona muoyo wa tene na tene ri ni atia no nginya uciaro honokio-ini na undu wa utugi wa Ngai waiguiro tha na undu wa utugi ucio wa ciaro na undu wa kuiguiro tha oro ugo gutaru mwega wikite ri kuma hau wambiriria gwika hau ndio kana no andu monanagio kio tugi wa kuonokia uikare wi mutugi utugito no tugi wa mwathani wi ndurika Paulo ari ndurika ri atari monoku amen kuma hari utugi wa mwathani wokeire ri Rato mwadini wa Injili ya Johana chapter 1 verse 17 yuko atere watho wokira na Musa na guo wega wa Ngai no tugicokire na mwathani je wega ucio watukinyira ri ni undu twakinyira uguo turi na twahonokio ra uguo turi tuikire mugunda-ini wa Ngai twambiririe gwika mawiko macio mega tigera tuhonoke no nituike mawiko macio mega tondu turi ahonoku. That makes the difference. Amen. Tutie kama ko macio mega twatonya kuo nigetha tutua thingu othingu ra tugiaga naguo ri tio cio wega ciiko njega ni ucio wa guciaro. Paulo ni aritie oro ucio thiini wa Akorintho ngwiciria ni wa keri othingu tugiaga naguo ri tikio ni akugeria gutuika no asa nego tuika tutuikaga othingu ene Akorintho wa keri ndikirugana muno kwaririria haha gitigithukania kia andu aria mendaga gutuo athingu hena timu igiri haha ikuo otorendira kwana timu igiri nicio ndirenda gutigithukania wega ni kuri andu moe twahonokio na undu wa wega wa Ngai na akorwo ni wega na nima no matonya wega-ini wa Ngai they abuse ni kuri gori batara wega ucio wa Ngai tondu tutiatuirwo athingu ni undu wa gwika ciiko njega turutani maundu macio meri no ni na undu wa gutuo athingu na undu wa wega wa Ngai nikio twikaga ciiko icio njega ciumanite na witikio wa wigarite na maundu maria Ngai atwathite tuture twika no kuri andu angi ndurika mahutagia nyamu yetagwo liberalization mundu aikarage uria ekwenda na ekage uria ekwenda na amuria kuga ni utugi na wega wa Ngai ni ndi mono kudikorio Ngai ndaciaraga ndurika Ngai aciaraga andu athingu magakinya nginya cia Jesu Kristo makimutuka eni aya hagakirwo atiriri Akorintho wa keri 5 muhari wa 21 hado ni ndirona wega makiria irauga atiriri Ngai ni atumire ucio utari hingo amenyire wihia
atuĩke o wĩhia arĩ we ithenya ritũ nĩgetha ithuĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩ thĩinĩ wake tũtuĩke o ũthingu wa Ngai. Amen. Gũtirĩ gĩkona kĩmwe kĩega ũngĩka ũtuo mũthingu. Tũtĩtuagwo athingu nĩ ũndũ wa gũtugana. Amen. Tũtĩtuagwo athingu nĩ ũndũ wa kũhunjia. Tũtĩtuagwo athingu nĩ ũndũ wa gũteithia athĩni. Tũtuagwo athingu nĩ ũndũ rĩrĩ na nĩguo twathoma. Ũcio ũtarĩ wonanĩte na wĩhia rĩ agĩtuo wĩhia ithenya-inĩ ritũ tũkĩgarũrĩrwo. Ũcio ũtarĩ wonanĩte na wĩhia agĩtuo wĩhia ithenya-inĩ ritũ. Ũcio ũtagĩrĩirwo nĩ gũkua rĩ agĩkua ithenya-inĩ ritũ. Ũcio warĩ mũthingu rĩ agĩkĩgarũranĩrio agĩtuĩka wĩhia na ithuĩ twarĩ ehia tũkĩheo ũthingu tũgĩtuo o ũthingu wa mwenyewe ũthingu wa Ngai. Hatirĩ gĩko kĩero twekĩte getha tũtuo athingu. No rĩrĩ twatuĩka ũguo rĩ twatuĩka athingu rĩ Paulo akoria atĩrĩ thĩinĩ wa Romans tũrome thĩinĩ wa Romans kuma 21 ũngĩthoma thĩinĩ wa Roma rĩ ĩroria atĩrĩrĩ tondũ hau nĩho ũhoro andũ moranagĩrwo ũkambia kwĩrwo nĩ twacokio watho-inĩ. Watho-inĩ tũracokio nĩ ũmenye demarcation of the Bible ũguo tũkũrutagwo ĩkagwo harĩa rwatĩrĩ kuma ũkĩambĩrĩria Aroma 6. We are his workmanship. Twĩra moko make. Nĩgetha tũrutage mawĩra make. Exactly. Tondũ tũiyũirwo nĩ Roho Mũtheru. No gĩtuĩke mawĩko marĩa maraguũria nĩ twĩ na Ngai. No nginya twahonokio ciĩko citũ, mĩthiĩre itũ, mĩikarĩre itũ na mĩĩkĩre itũ yothe ya maũndũ ĩguũrie tũrĩ ahonoku. Jana kamba gũthoma Roma 6 nĩho tũrĩ. Ndieherete ho. Hauga atĩrĩrĩ hakĩrĩ ũguo tũkiuge atĩa nĩ tũtũũre o twĩhagia nĩguo wega wa Ngai wĩingĩhage. Akauga tũroaga gwĩkwo ũguo kaĩ mũtoĩ atĩ arĩa twakuire tũgĩthenga ũhoro-inĩ wa kwĩhia o gũthenga rĩ tũngĩtũũra atĩa o twĩhagia. Kaĩ mũtoĩ atĩ ithuothe arĩa twabatithirio tũtonywo thĩinĩ wa Kristo Jesu twabatithio tũtonywo thĩinĩ wa gũkua gwake. Yani nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ ma-abusaga this grace hau kĩambĩrĩria atĩ tondũ wa ũguo rĩ tũkiuge atĩa nĩ gũtũra o twĩhagia nĩguo wega wa Ngai wĩingĩhage. Tondũ tũhonokirio na ũguo tũgũte ciĩko cia tũhonokirie rĩ rĩu ciĩko nĩ kuga itiramakania. Hau nĩho ndĩrenda kuga nĩ iramakania. Ciĩko cia ũthingu rĩ nĩ ta rĩrĩ tũke wega gũtirĩ mwana. Amen. Nĩ gũciarwo tũciarĩtwo nĩ Ngai na gũtirĩ mwana ũkoragwo aikĩtie application nĩgetha aciarwo nĩ nyina. Gũtirĩ mwana kwĩ wega akoragwo ekĩte atanaciarwo nĩgetha aciarĩrwo maternity kana aciarĩrwo mũciĩ kana aciarwo na njĩra ĩrĩa wothe gũciarwo rĩ ti kĩo gĩake na ndarĩ wega ona ũmwe mwana akoragwo ekĩte getha agaciarwo. No aciarwo rĩ rĩu nĩho ndĩrenda tũrutie rĩ no nginya aciara maciaro marauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ keba wa mũtugi. Tondũ angĩkorwo ndaraciara maciaro maringa-inĩ na mũndũ mũciare rĩ nĩ ũkiuga atĩ mũciare simple. Ũngĩaga gũciara Ngai akumio. Nĩ ũndũ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩaga gũciara maciaro maringa-inĩ na mũndũ mũciare ndũrĩ mũciare. Nĩkĩo tũhetwo maũndũ marĩa maringa-inĩ na andũ arĩa aciare ũthamaki-inĩ wa igũrũ magĩko macio mega ma ũthingu nĩgetha rĩrĩ twakinya harĩa Jesũ akuga atĩrĩrĩ tũrĩ makũranaga na ũndũ wa ndũĩ wa maciaro. That is yes. Tondũ mũtĩ wa mũthabibũ rĩ ndũngĩciara ndoku. Onaguo mũtongu rĩ ũngĩgĩciara atĩa thabibũ. Mũtongu no nginya ũciare ndoku na nĩ ndũrũ na mũthabibũ no nginya ũciare thabibũ na ĩmo. Gatunda ga thabibũ ke mũrĩ mũno na tũkĩte rũciũ getha tũthondeke gĩathĩ nyonaga airĩtu makĩnjĩra na ũtũkĩre na tũigana na tũrũme
no murenda guita kara mamumunya tunya mutu twe muria we niguo twe goro muno ndui kagura nyingi cia kubathondekera atipati no ngurie cia 2,000 ugethohia kandibe igakunyuo ni family ukarema tondu uchumi nduretikiria ni undu ucio ri yani twaciarwo thamakini uyu ri wega uyu wa Ngai no tugi uyu wa Ngai ni uhuthagirwo uru niguo ngwenda kuga ni undu wathogokire na Musa na gwo wega wa Ngai ugiuka na Jesu Kristo nigetha mundu umwe wa citu tugananagira motugi make na nigetha tumenyage gitumi kia maundu maya mothe undu uria ungi watumire utumaga tuyane horo uyu ni gitumire gia gathatu gitagwo kiogima. Amen. Amen. Paulo akĩaria thĩinĩ wa Galatia arauga mwegaĩro rĩrĩa arĩ o mwana ndarĩ ũndũ atiganĩte na ngombo. Nyita wega mwegaĩrwo rĩrĩa arĩ o mwana ndarĩ ũndũ atiganĩte na ngombo. Nĩmwe mwene indo ciothe no tondũ mũndũ ũrĩ mwana mũno kĩroho rĩ akoragwo harĩirio na andũ a ndũrĩrĩ ũrĩkoraga nginya thiritũ ciao no arathi tũmĩeretho akĩragwo nyina ng'ania wega thauti kega ndo tũkũigĩe rũmwe ite kĩrero nĩkĩreka gĩcani tũrĩgo tũkũhota gũkũiga wega mũno no kona nĩwe atongoretie arakiuga nĩkĩreka gĩkĩ atĩa nĩkĩ tondũ ndarĩ arekũra na wega tondũ nĩ mwana tikuga atĩ mũhonoku nyita wega tikuga atĩ mũhonoku no nĩ kũrendeka gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũrutane maũndũ maya nĩ tũrutanaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũgima wa roho wĩ bata mũno nĩ ũndũ ũgima ũyũ rĩ nĩguo ũtũmaga mũndũ nginya gatagatĩ-inĩ ka andũ ekũrane na akorwo ndarĩ ngenjerwo na maũndũ handũ ataragĩria kũndũ twathiĩte ũthoni ndio ciaumanire kũ cia njohi njuanie ndingĩthaka na ndeto ĩyo na ndingĩarĩrĩria he mũndũ wanjĩra akorwo nĩwe kaba ũngĩwe uma harĩa ũngĩatiga wanyua ngĩmwĩra ũthoni ti kĩndũ harĩ ni ũgerekanĩte na ũhoro ũrĩa njĩtĩkĩtie koguo ũguo ona cia kwaria ũhoro wa kũnyua tiga kũnyua ona kwarĩrĩria ndingĩarĩrĩria tiga kũnyua ona kwarĩrĩria gwiki ndingĩtĩkĩra twarĩrĩrie niĩ I'm beyond that tondũ nĩ wĩmenyete na icio tũraruta gwĩkũrana we wĩu wĩ gũkũ mũhuro wa riũa ũkamenya wĩ mũthamaki you are a king mwana wa king-rĩ akoragwo arĩ o mwana wa king ona ateũĩ no ũrĩa arathiĩ agĩkũranaga nĩ wakorwo wakĩmenya rĩtwa Uhuru nĩ kuga atĩa njikana tũratwarana mwana wa Uhuru-rĩ mwana ngekũhengerekana na maũndũ marĩa mũĩ nĩkĩo wetha mũnyite mwana wa Kenyatta wĩtagwo Uhuru-rĩ ithe nĩwe warĩ ũĩ kĩrĩa twacaragia bũrũri ũyũ wĩtagwo independence kuuma mwaka-inĩ wa 63 Uhuru ũtũtungĩirie arĩa kana agetire Uhuru tondũ twacũthĩrĩria Uhuru nowe tewe warĩ ũĩ Uhuru nĩ kĩ nĩ ithe warĩ o mwana ũcio akĩrerwo agĩkũranaga akĩmenyaga agimararĩ akĩmenya gĩtũmi gĩake gũkorwo gũkũ agĩtuĩka mũthamaki koguo nake akĩgĩa mwana akĩmwĩta njamba tondũ nĩaramenya ũthamaki ũndũ egwatagĩrwo nĩ guoya ndamwĩtire rĩtwa rĩa kũmũhatisha amwĩtire njamba tondũ atuĩte ithe arĩwe njamba ĩrĩa arũĩrĩire wĩra yes nĩtũratwarana nĩkĩo tũrutagwo ũhoro ũyũ tume ũrimũ-inĩ nĩ ũndũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ no nyite haha wega thĩinĩ wa thaburi ngoro ya mwana ĩkoragwo ĩthaĩkanĩtio na ũrimũ na angĩkorwo ngoro ya mwana ĩkoragwo ĩthaĩkanĩtio na ũrimũ-rĩ nĩkĩo ũrĩkoraga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ ũraciarirwo nĩ mũhonoku no ona ndaramenyeka biũ mĩthiĩre yake mĩikarĩre yake mĩarĩrie yake tarĩu harĩ ũngĩ wetĩkĩtio gũkũ kũndũ twaikaraga institution-inĩ ndehagĩrwo riboti ngerũ karũa nĩ mũtũhenagia mũrauga ndanda nĩ mũhonoku harana nĩ aretanire ngui ngĩmũruta ira juan ona etanĩte ngui no mwarĩ wa ithe witũ yes that is the reality nĩwe akũrũgamaga na mũrũ wa thoguo na ahĩtĩtie nĩkĩ mũndũ e mwana-rĩ nĩekaga maũndũ mangĩ marĩa mekagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ no mũhono tekuga atĩ mũhonoku tondũ nĩetanire ngui no nĩ ũgũcoka ũmũceme kando ũmwĩre mwarĩ wa ithe witũ gũtĩthiaga ũguo mũndũ nĩenda gwakĩmenyerera na makĩria wĩna ndũrĩ takorwo nĩ wĩtire ngui na hũthũ na haritũ gĩta mũrũ wa thoguo ngui nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ o mone mũrũ wa thoguo ngĩmwĩta ũguo gĩthire rĩoha ngwatanĩro ĩkinyioha no nĩ atĩrĩrĩ mwegaĩrwo nĩguo thĩinĩ wa Korintho wa Galatia tũrerwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ o mwana ndarĩ ũndũ atiganĩte na ngo
Nikio koraga mundu na ni mundu na ni mwana uciaritwo kundu ri nyita wega gekana kandu ire ri gakorago meiti igatuma rire mwene atari hakuhi we bore gikombe kiria igakoraga kirite TV full volume ndwe ni aithe no tondu gatire kare menya guko niko kaugaga ri ukaiga meiti ni rakera ukanyambe gukunya makai ne TV ikirete yothe gakunya ikai dio thime volume no tio kira bicho ndono gikira we kire kuria gukwira ucio no mwana ucio kweli ni undu tari ari kura nikyo tothiaga tukirutagwo tukigiaga na kiuga o tugikura wa Ephesians chapter 4 nonyende tuthome horo ucio warikio muno ni wa ibuku ria Ephesians chapter 4 Diana tulijua hau verse 11 nigetha haha hena uhoro murikarikiru no takoragwo na andu aingi na hena topic itarenda kuingira muthenya wa umuthi igi motungata maria roho aheanaga no ndenda kwaria uhoro wa gitumi kiamo verse 11 irauga atiriri agikeana amwe matuike atumo nangi anabii nangi ahunjia nangi areithia ngoro cia andu ona arutani niki hau ni uhoro nigetha andu aria amure matuike agiriru kuna naguo wira wa gutungatanira urutagwo naguo mwiri wa Kristo wongererwo hinya verse 13 o nginya hindi iria ithuothe tugakinyirira uhoro wa witikio o umwe ona kumenya muru wa Ngai ona mundu witu atuike mundu mugima uri na kiuga kiiganaine na kiria gia Kristo ario wiye ugima wothe verse 14 niguo tutige guikaraga turi o ciana tukiagagio tugitwarangagwo ni urutani o wothe tari ruo rukuhutana ona kana tutwaragiririo ni uhinga wa andu ona wara uria mayanagiriria andu naguo makamahitithia Ngai arokumio mungiaga gukorwo mugikinyukia thiini wa ngima ri ndi mwikoreru andu aingi marora sorry to say ukora mwana ciaritwo wega ne muhonoku no ndi undu wakwa ga kufindo itago nourishment wikara kiaga mugate wikiraga muoyo ri wakiaga mugate wikiraga muoyo na akirutago nigetha kurone we ni we na akimenyaga ithe ni we tondu mucio no maundu maria mere turutago oro uri rutana nyumba eno ugutaithagia guikara wega tondu we kurana ithe guikara wega na kumenya thogu ari we Jesu Kristo na kumenya uria endaga nigetha ukinyora muini wa rwĩnire menyaga uria Ngai endaga wikage oguo muthenya tondu ugaikio githingo ukiaga kumenya uria ucio thogu endaga ri ndukihitithia kamegatutu na utekumenya ona ukiaga kurutwo ugimare ri ona ukihitithio githuko twathoma no twarerio ri uhinga wa andu na wara wao Paulo akiaria horo nie ndikarite makanitha-ini maingi so to say muri arathime na tikumugathiriria tondu ndikire wa ngwataniro yanyu na ndiye kugathiriria andu haria njumu no ni aiboko sorry to say no ngwe tari ondereti no yo ni oma ndiye muno gukumia na kugathiriria nyendaga muno takwa kwina weaknesses nikuongerera muno ngitonya nyundo ingiaga tonya iria weaknesses I cannot correct you ingetonya kuria utorete taru bandika mugete atiriri mundu murume wothe ni wega ukona atari na njuiri ndaya nyundo njuiri ndaya ri ukona njuiri ndaya wako muconori oroco gutinda njira na brother na nigweje to wega wake na ikare o wona ni amenyete haria ta ikare ndu reke tukeho nigetha arunge no haria ikare te o bandika mugete tutige gutinda ugitindirira ho ona wathira ho ndita kuhetukira ni akiriguo no ni atiriri ni andu ngi muno mambiririe wega ta garatia turaigua makiambiriria na roho marekeria na mwire magitwaririo ni wara no hinga wa andu magitwarire iundu-ini cia maroho moru
ukorage mundu agire kihuta atena gatua thua hau ndenda kumuthereria gutorerio ni muri cera undigakora roho wothe makaneirio mothe macio moya merandaga atenera iniro oyo makambire kurotha gugethia na kihuta ati mumenye ucio ni roho wa daimono so to say they muhugura good brothers na makanisa mengi mara Pentecostal churches they are not makanisa mengi mara Pentecostal churches tono mwese imesema ati tukangagete uyu agetare ngai muno ukiro hena ndando rato hena ini haria na kyo ngaratage hadi kana kihuta ati no muthe wa gwete rugaruga atiriri athina kihuta ati moroconoka rororote thiaga uria mundu aciria renda java mothe eruteire ngai ruriga rukioneka nĩ gĩthĩ gĩothe yakumio amen roho mũthegũkĩte athiri anakiruta atĩ othe mũrĩkate mũroconoka roho wa Ngai gũtirĩ kũndũ athiaga na kĩhuta atĩ be very keen tondũ nĩtũrona no ũgĩe ũndũ ume haha to nginya ũtũre haha ũthiĩ kũu ũkore kanitha ũngĩ ũkore kũndũ kũraratha andũ magĩthiaga na kĩhuta atĩ na ti amanie ndanarathĩrwo nĩ athii na kĩhuta atĩ acio ciarĩ ndeto ng'eni brother tũrĩgĩte gũthiĩ nake handũ ti narũ kũraihu haha kĩbũrũ athi kũu ũkĩambia gũkĩhunjio ũkĩthiũrũka ũkĩambia gũthiĩ na kĩhuta atĩ wendia na kĩhuta atĩ kana gũkinya harĩa arĩ handũ rĩa ũkinya harĩa akĩambia kũrathũra akĩraga ũyũ nĩ mũthigari okĩte gũtũthigara rĩu kuga atĩrĩrĩ nĩkĩo tũheaga ũhoro ũyũ tũũmĩrĩirie nĩ ũndũ andũ mangĩaga kũrutwo magĩe na ũgima wa kĩroho iũndũ-inĩ megũtonyio thĩinĩ wacio tondũ matiĩkũranĩte nĩ nyingĩ njũru no wĩkore nginya maroho-inĩ moru ũkĩragwo dada wĩna kĩheo gĩa kũinithia gũkũ nĩ ũrĩtwo initha no nginya ũmenye wĩ ũ na gũkũ rero nĩ ũrĩtwo inithagia wĩ nĩkũ tondũ ariũ a ithe witũ arĩa marĩ mbere a Isiraeli matwarwo Babuloni maugire tũtingĩina twĩ nyũmba-inĩ ya ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga ũrĩ ũira twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo mũrũi kinya lini kaĩ mũtoĩ Ngai witũ ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Yes! Tũtigũhota kũmũinĩra twĩ bũrũri wa ũkombo nĩkĩo gũkũndũ ũngĩthiĩ ũkore nĩ kũrainwo na niĩ njikarĩte ũguo thimĩ-inĩ njetereire kana andũ Ngai egũkĩra ũkariga ũndũ atendete kũinĩra Ngai ki Ngai ti gũtũhatũha ithe witũ ke Ngai nĩ gũikara wĩiguĩte in the spirit nĩgetha wakinya kũina wĩine nyĩmbo cia kĩroho wĩ thĩinĩ wa roho tondũ no wĩine nyĩmbo cia kĩroho ũtarĩ thĩinĩ wa roho. Amen? We have the experience tumetembea ndio kwa maana nyĩmbo oici mabuku-inĩ nyĩmbo cia kĩroho me thĩinĩ wa roho wa daimono na makaina makarĩo magathiĩ magathua na kĩhuta atĩ wakorwo ũkambia kũrathĩrwo ũkĩragwo iũndũ yani ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ ma mothe tũrarutana nĩgetha ũmenye gĩtũmi gĩa gũthingataga thingato purpose of pursuing the purpose ũngĩaga kũmenya ndũrĩthingataga no ũkĩmenya nĩkĩ maũndũ ma mothe tũrutagwo nĩ kũrĩ kĩndũ andũ marutirwo kĩa watho no nĩ maumĩte thĩinĩ wa watho magatonya thĩinĩ wa ũtugi gĩtagwo rĩrĩ na gĩthĩna mũno gĩtagwo do's and don'ts kĩroho gĩtihana ũguo ũhoro wa Ngai hĩndĩ ya watho nĩguo andũ matũragio thĩinĩ wa do's and don'ts na watho wothe no nyite haha wega watho rĩrĩa wothe ũgũthamaka ũrutaga wĩra na do's and simple na do's nĩ kũrĩ reward
reward. Don'ts ni kuri reward. Nikyo kwerago watho uyo watho thini wa watho wa kurumiriro. Tutagitharanirie. Na tukurutana mathani 10 na watho wa kurumiriro ni ndui. Thini wa watho wa kurumiriro. Woguo ndukanake mwaki muthenya wa Thabatũ. Consequences no nginya hianiro. Hau ni ngwenda gukira. Wone ko kiuna ngo wake mwaki muthenya wa Thabatũ. Mundu ahuragwo na mahiga nyuguto na agakua. Na kuri na tabu Bible-ini mundu ahuragwo na mahiga nyuguto. No wega wa Ngai watuika gututhamakira. We are not led by the do's and the don'ts. We are led by the Holy Spirit through His grace. Tutiekaga kana tukaga gwika maundu macio mega tutikanathie jehanamu. No ni atiriri ni kuri kindu ke hitho-ini muno ndira kumwira horo wake muthenya wa umuthi ketho mihani hindi andu mekuruta horo wa kanitha ri na makera horo wa mawiko ri wakinya kirekaniro-ini kieru na kanitha wa Ngai titore andu meciragia Ngai akiaria horo wa wiko wa mawiko tuthome hanini kuguririo igiri Ngai akiaria makanitha mara mugwanja ni kuri undu arauga wi hitho-ini muno ingienda mumenye na mukurane umuthi ndika ngwaria ngirugarugaga Jeshi ngwaria ngirugarugaga nigetha uigua ndienda kuga turukia ho kiambiriria kuguririo igiri turukia ho kiambiriria ruga atiriri andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso atiri uguo niguo oiga uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio uria ucangacanga gatagati-ini ka miti ya kuhangirwo matawa miti iyo mugwanja ya thahabu ya kuhangirwo matawa atiri ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu na ukiririria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru nao aria metuaga atumo na tio ni wamaroririe ukiona ni amaheni ninge wena ukiririria na ukeyumiriria ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga undu ngugucukira no atiri agathi na mbere ukithoma verse 6 nake muraika wa kanitha uria uri Simurima mwandikire atiri verse 9 ni njui menyamaro yaku na uthini waku no wi gitonga na ngamenya bra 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 verse 12 nake muraika wa kanitha uria uri Perigamo mwandikire atiri agathia mwirite verse 18 nake muraika wa kanitha uria uri Thuatira mwandikire atiri bra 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 verse 19 ni njui ciiko ciaku ona wendani waku na witikio waku na utungati waku ona guo ukiririria waku na ngamenya ciiko ciaku cia thutha ni ikirite iria cia mbere undu ngugucukira no atiri ati ni utuire urekereirie mundu muka ucio Jezebel wituaga murathi wa maundu nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agaciehitithia iurage maraya na iriage indo yakeirwo mihianano ndirenda kuga atia nene muno ndirenda guthoma yothe he maundu nyendaga kwaria no ni ndikwenda umenye ni aturi nigetha wairu konju expound aramera atiriri makanitha macio mothe mugwanja na titora andu maugaga ati makanitha macio mothe mugwanja gutiri undu gutirwo tari maundu wacukeirwo ni kuri kanitha wa Philadelphia nduri undu wacukeirwo yani ni kuri makanitha meri gutari undu macukeirwo kuguo tiguo the maria magicukeirwo maundu no ni atiriri ndienda kwaririria giki arauga ndi njui ciiko ciaku kuria guothe arauga ni njui ciiko ciaku kiria kirarumirira ri ni doctrine ciiko icio aragia ni doctrine urutani uria arutanite ri tocio wa kurekereria mundu mukocio wetagwo Jezebel urutani ucio wa Jezebel urutani ucio ni guo ni njui ciiko ciaku watho makanitha njuke ngo ni njui ciiko ciaku
wetereire uigue cieko cia kuheana gutugana kurathimithania guthie kuhunjia guti handu gukora ndeto icio urakora wiritwo ni njui cieko ciaku wagieterera ukerwo atiriri ni urekereirie cieko cia urutani wa mundu wetwo Anikolai. Amen. Urutani ucio wa Anikolai ri niguo urataro cieko cia kanitha uriku tondu cieko iria kanitha ungika nene muno ni kirugamo kia giticho kiria ukurutwo andu uriku na ma practice again. You teach the doctrine, the sound doctrine, they know kanitha na andu ma practice again oguo icio nicio cieko iria Ngai ararire. Yes. Akauga atiriri thiini wa kanitha wa mugwanja ni njui cieko ciaku akawira atiri njui na andu ni maingi ni moi kanitha waraotekia akauga nduri muhiu na nduri muhoro no ni gukua ukuite arahukorumia maundu maria makirie gukua ni tondu ugaga ni urona na wi mutumumu ugaga wina nguo no ngikurora winjaga ndikani wage kunyitania language iyo na haria tukwiritwo ni njui cieko ciaku cieko ciaku na gukorwo winjaga irokaniria ha the mindset rugendo rugathimona ine wothe rugendo ruru tuthiaga ni muruwi ine wothe rugendo ruru tuthiaga ti wira watu turutaga maithori magathimo na rita na ruo rugendo na kilomita mathina magathimo na kilo musara waku wothe ni ukariho hatugoigero kiu ti ki Ngai ni kianyu ti kia Ngai kiu ti ki Ngai aca Ngai ndahana uguo nikio ndirenda gugucokia haha Ngai uga ni njui cieko ciaku ndarari oguo twathi iguru gutire rugendo rugathimo na kilomita wahenio karuria kari hogoro nundu wa kuma ngogo-ini oke guku uyu ari already tondu umire haha. That is wrong. Kiu ti ki Ngai ona kori uriraga maithori gutire handu magathie guthimo na rita mathina maria uriaga gutire handu magathimo na kilo twaiguire mucara ni ciringi na ciringi iyo ni moyo wa tene na te no riri wira wa mundu o mundu ni ukagerio ni guhandikitwo na muthikiriria ha wega reke ithome mandiko nigetha tutwarani ungiakomenya gitumi kia undu you abuse ungiakomenya gitumi kia undu I keep on repeating this. You can mwandikira andu. It's a very heavy quotation. When purpose is ignored, abuse is inevitable. Then wa Mariko 10. Then wa ya Mariko 10. Niwega kumenya maundu na gitumi kiamo. Ndukainaga rwimbo tondu waiguire rukiino ni muini wa nyimbo cia cassette. Lekega horo cio rekani muhuri ni maandiko. Iyo niyo njira ya thingato. He andu turamegura itu turathiete ona brother Kefas arariho. Riu turaugaga atiriri tukirana. Riu turikarite twetegereire kuigua kuria i. No horo wothe wathie kuyanwo ri. Wageje kuhura muhuri wagaru ti handu ukihura muho. Wetereire horo uka kwara meiro kaigua kwero atiriri. Ni undu gutire kindu getagwo nduma. Ukaririkana he andu Ngai augite and he called light out of darkness. So don't take it getagwo nduma. Ona kuko ngebero na njira mbere gutarikia. Ori ndani twambe twekira ro. Iya tondu kanyau. Ona ga 24/7. Na umane ati ukahata kuona nduma-ini, te nduma gutari. That is the reality. Riu ri. Ndeto icio andu maragia. Cia uria tukariho, no tugathie. Aria mathiete theological colleges. Ni moyo nyamu itagwo eschatology. Na go cio right, na go ri wrong. Messages ikoni eschatology. No ni atiriri. Maundu maria Ngai aritie no nginya mathime na Bible. Ni our standard measure. Nigetha ng'ano iria ũrahe ũkamenya nĩ cia ma kana nĩ cia mahe.
Ni tũrathiaga kũhũra ũhoro mũhũri. Ũkiuga mũndũ ũngĩ atungata kauga nĩ tondũ mũndũ aciarwo nĩ ũrĩa wamũciara ndarĩ hĩndĩ angĩraiha amũhetũke. Tũreronaga atĩrĩrĩ, tiga itangĩheo kanya. Ona ndingĩbatara kwaria no kuga Keba ũka haha. Ndona inyuĩ mũtirakĩona Keba. Mũkĩrĩa hinge maitho. Rũgame ũguo njuge Keba rũgama haha. Njuge ũyũ nĩ my son. Ikara thĩ. Nĩndarĩkia ũrĩa ngũheanaga ndũmĩrĩri. Ĩni ũmenya nĩ ya maheni. Tondũ atũra mũndũ angĩraiha akĩre. Ndirabatara kwaria. Nĩ kuga ũyũ nĩ my son. Tũrũgamane ũguo. Ndĩmwĩre ikara thĩ. Nĩndarĩkia ũrĩa ngugaga. That's a message by itself. Tondũ mũndũ no araiha akĩre ithe. Nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ wega kũgĩaga na thingatũ yake. Ya ma. Kana nĩ ĩrahũrwo mũhũri thĩinĩ wa Bible. Nĩ ũndũ arĩa moĩ ũhoro wa library. Bible ona ĩtigagwo thĩinĩ wa mabuku ma gũthoma tarĩ novel. Ĩigagwo thĩinĩ wa books of reference. Tondũ nĩ agũthiĩ kũriba ũhoro ũcio ũngĩ wathoma na kũu kũngĩ-rĩ, kana nĩguo hana thĩinĩ wa maandĩko. Yes. Ona niĩ karũri rĩrĩa ndĩrakũhunjĩria tuĩragia. Kana ũguo ndĩrauga nĩguo maandĩko moige. Na nĩ ngoragwo ndĩharĩirie kũrũngwo na maandĩko. Ũngĩkaigua ũguo ndauga ndũringanĩte na maandĩko njũria brother hau ndeto icio iha. Yes. Njũria ndugu ndeto ĩyo-rĩ. Wee tũrehe thĩinĩ wa maandĩko. Nĩgetha akorwo ndũringanĩte na maandĩko-rĩ. I am also accountable in the kingdom. Harĩa tũkugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkahĩtia kamegatũ nĩ ũkorio. Na tondũ ndĩrenda gũkorio-rĩ, ona tondũ gĩkinya handũ nĩ kĩrũngo. Angĩkorwo ndeto icio kwaria irĩ nja ya ũrĩa maandĩko ma Ngai maugĩte-rĩ, nĩ kĩrũngo. I'm ready for correction. Na wewe tũkorwo ndũikarĩte ũrĩa maandĩko maugĩte-rĩ, warũngo rũngĩka. Ĩni, akorwo nĩ mũrĩa wendaga. Ĩni, na rĩu mũthomere. Andĩkĩtwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mariko 10. Mariko 10. Tũrarute mũhari wa 30. Gũrutio hau 28 nginya 31 nĩgetha hakie. Harauga atĩrĩrĩ. Mariko 10. Nake Petro akĩrika kũmwĩra atĩrĩ, rĩu-rĩ ithuĩ tũtigĩte indo ciothe na tũgakũrũmĩrĩra. Nĩ kĩũria aroria Jesu. Nake Jesu akiuga ngũmwĩra atĩrĩ, nama gũtirĩ mũndũ ũtigĩte nyũmba kana agatiga ariũ a nyina kana aarĩ a nyina kana nyina kana ithe kana ciana kana ithaka nĩ ũndũ wakwa na tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega ũtakaheo. Hau nyita wega no kururĩre. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite wega no kururĩre. Verse 30. Ũtakaheo rĩu matukũ maya tũrĩ na akĩrĩrĩrio maita igana. Tũthi kahora. Ũtakaheo when. Kĩũria kĩa mbere. Rĩu tũrĩ tũratũra gũkũ thĩ. Na akaheo kĩ? Maita igana. No ũguo andũ marutanaga atĩrĩrĩ. Twarĩkia gũtorio na twauma mwĩrĩ-inĩ-rĩ, nĩ ũndũ wa gũtorio tũkarĩho kĩndũ na kĩngĩ. Kĩu ti kĩ Ngai. Ayubu nĩwe warĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ. Gũkũ thĩ. Those are two contrasting messages. No nginya ũmenye the point of when. Hau nyita mũno ũhoro wa kiugo when. Nĩ arĩ othe ũrathoma Bible. Wĩũrage mũno ũhoro wa kiugo when. Jesu Kristo ndenahĩngĩca na ndenatiga ũhoro ũcio ũcuhĩte. Nĩngũcokera. Nĩngũcokera nĩgetha hekindĩre. Verse 30. Auga atĩrĩrĩ. Ũtakaheo matukũ maya tũrĩ. Hau arĩ gũkiuga thĩgĩte rĩu twĩ muoyo. Verse 30. Ũtakaheo matukũ maya tũrĩ na akĩrĩrĩrio maita maigana. Ndũĩ. Haya tũthi na mbere. Na akĩrĩrĩrio maita igana. Nyũmba, ariũ a nyina, aarĩ a nyina, na manyina, na ciana, ithaka, hamwe na mĩnyamaro. Maũndũ marĩa tũkoragwo namo gũkũ ma ithaka
na nyũmba na ariũ ithe wanyu worirwo nĩmo na mũrũ wa nyũkwa ũkarĩho maita igana ti maita merĩ na nĩ gũkũ thĩ gũkũ tũrĩ. That is Jesus himself. Ranais. Koguo twathiĩ igũrũ rĩ rũgendo gũtirĩ kũndũ rũgathiĩ gũthimwo na kilomita. Ithaka watigire gũteithĩka ũgathiĩ kũheo igũrũ. Maũndũ marĩa worirwo nĩmo ma bata gũkũ thĩ ndũgathiĩ kũrĩhĩrwo igũrũ. Ithaka na nyũmba na mĩgũnda na andũ anyu. Twaigua nĩ kũndũ kũrĩkũ? Nĩtũratwarana wega? Nĩtũratwarana? Tũthiĩ na mbere verse 31. Kandi kũrĩkĩtie thate? Haya. Gũkinyĩte hau na mĩnyamaro. Na hingo ĩrĩa ĩgũka thutha aheo muoyo ũtagathira. Jesu nĩ arutania. Yes. Ũrĩa ũtigĩte ithaka na mũrũ wa nyina na nyũmba na ng'ombe ciake na ngamĩra na mĩgũnda na indo cia gũkũ thĩ akarĩhwo maita igana gũkũ thĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩgũka aheo muoyo wa tene na tene. Nĩho tena igua. Very simple and clear message. Batara gũthoma Bible in a plain language. Hawona ti ũguũrio. Hawona ti ũguũrio ari itũ. Kwĩ maũndũ makwa mehinda hithu. Mabatara ũguũrio. Ta kũmenya maathani 10 meha. No Ngai akũguũrĩrio menye wahĩtithio nĩ mwarimũ wa CRE. No hati ũguũrio nĩ ũthome in a plain language. Mahinda maya tũrĩ na ũigue kĩrĩa kĩeranĩro na mahinda marĩa magoka kĩrĩa kĩeranĩro na hĩndĩ ya mahinda maya tũrĩ rĩ he kĩndũ kĩeranĩro ahunjia aingĩ matendaga kũgweta na nĩ kĩagweto. Nĩ wamenya nĩ kĩrĩkũ? Kĩrĩkũ? Mĩnyamaro. Good. Ũcio nĩ ũthikĩrĩirie. To ithaka na nyũmba na ciana na indo njega ona mĩnyamaro. Nĩ pati ya igai rĩa gũkũ thĩ tondũ igũrũ tũtigathiĩ mĩnyamaro. Gũtirĩ mĩnyamaro igũrũ. Kũrimũtha igũrũ. Kũrimũtha kũu gũtirĩ kĩeha kũu no haleluya tũkiugaga amen. Kũrimũtha kũu no haleluya. Nĩge mũtaraina kaimũna nganja. Nĩ njũĩ gĩtũmi. Nĩ njũĩkaga atĩ mũmũire ta mwĩna guoya. Tondũ nyĩmbo nyingĩ ngũithagia ngĩenda gũcamũra. Ngĩenda gũkosoa. Nyĩmbo nyingĩ nyinagithia. Ikoragwo ngĩenda gũkosoa no ũrĩa wahati gũkosoa. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Igũrũ no gĩke na kũgocaga Ngai na kũrimũtha na kũrimũtha rĩ nĩ gũtũhatũra ona tũcaũ twahingũrĩrwo tũgĩtũhatũha nĩ gĩkeno. Kũrĩkũgweta kũrimũtha kũrĩa tũkwĩna kũrimũtha gũtirĩ kĩeha kũu no haleluya. Ũkamenya nĩguo no ũkarimũtha biũ nĩgetha ũkahingia ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩ gwĩkagwo gũkũ thĩ ũrĩa kũrekwo igũrũ no gũkũ thĩ. Jesu atwĩrire in the world you have temptations but be ye of good cheer because I have overcome the world for you. Gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga mĩnyamaro no kenai nĩ mũcanjamũke nĩ tondũ nĩ ndoretie nĩ ũndũ wau. Yes, nĩ ũndũ wanyu. So nĩ twagĩkorwo tũgĩkena no tũtikenaga tondũ tũtionaga thĩna. Tũkenaga nginya mũndũ agĩthua rĩu toyo kiri agĩthuaga no mũke tondũ ndũrakena nĩ kũrĩa ngima ya mũtuaga thirikari kana nĩ ũndũ wa kũrĩa njenga. Nĩ pati ya mũtũrĩre witũ twĩtĩirwo. Nĩ pati ya ciĩranĩro cia Ngai. Brother God ũrutanaga promises of God. Mĩnyamaro nĩ ĩmwe. Promises of God. Ndio ndĩmendago harĩa. Nĩ Isaia. Atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũgathondekwo nĩ ũndũ waku wa gũgũkĩrĩra ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. No wega nĩ atĩrĩrĩ mĩnyamaro nĩ part ya promises of God. Mĩnyamaro nĩ kĩĩranĩro kĩmwe twakũrĩha maita igana ona mĩnyamaro no yaho na nĩ twĩtĩirwo. Here mbũrũguo rĩtũ nĩ Ngai rũngenagia mũno na andũ matiendete mũno kũrũinwo gĩgathikanitha igũrũ kĩinwo menya andũ acio nĩ ataingĩ mũno. Rugaga atĩrĩrĩ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ ndĩrwendete mũno. Ati kũnjũra ikora rũkĩinwo arĩ ithe witũ.
hau andu matiendete hata kimurio no ndio njira ya muoyo. Paulo aretio thiini wa Atumo 14 akauga ndu thamaki wa iguru tingota kuonekana ithu na njira ingi amonyita hau ndikari gutuguthoma nigetha he kinjire akundu taku matendete kwi biribiri nendete kumatonya kuoe kou biribiri kou gutari na murio ni kunyendete no gutonyia andu ni thiini wa Atumo 14 hane ndienda tuthome tondu andu matiendete muno hakinya haha no riri nginya gaturume karia kariago thiini wa the shadow ndio turariomire kiruru ni kuria mwana uria ungi woka mwana wa kiruru na kuria ri kiari tugaturume gaka muraria ke kuria gothe nginya nyongo nginya mahuri nginya ini kila kiodu na niwe thakareke ndu indo iria itaroka wega muriari na ndui na nyeni nduru niki ni tondu ni amenyete thiini wa guorio wa ndu ucio ri ukariwa maita igana nyumba ithaka aria nyukwa hamwe na minyamaro ikonganiririo tondu pati ya cirane akakiuga atiriri thiini wa Atumo 14 verse 22 makiomereria arutwo ngoro makimataraga ati marumagie wega morutani maria ma witikio makimaririkania ati uthamaki wa Ngai ndungitonyeka ni ithue tiga o twambire kuona mathina maingi. That is a condition. It is not a matter of choice. Toti ati uthamaki wa iguru ndungitonyeka ni ithue na njira ingi oroco ni odi twagirai nigua ngirikia hau ngigua ta itangenda kuma hau tondu ni andu matiendete no kiugo kia ugo utingitonyeka uthamaki ucio twaregia uhoro waguo ndungitonyeka ni ithu na njira ingi tiga o twambire kuona thina muingi na tondu miriro ndiendete kuona thina buraretanira kirugo kia fasting wona ta na apwirie guka ni ukumenya andu matiendete kuhuta na kauna kaundu kanini thiini wa minyamaro na mathina maria mwiri uriaga ona kauna gukaheanirwo kaundu ga kuhatiriria mwiri by choice fasting no kaundu karia Jesu aheanire ga kuhatahatika mwiri by choice magenyo maya mangi ni andu matonyariraga magitonyururagia magituingataga uguo murona agitungata andu gecirie no uguo nie ndire thina na ndire guoya na ndithieragio ni andu na ti hamwe na ingato onora ni mwira twana ingato nake tukero mzee uwezi kahubiri hapa toka uende na tigwa na ningithagia. I check the level of ignorance tigwa the nejwe ni mwe ni handikitwo ndikarigira yune guoya atoni kwandikitwo ati kwa mukarego mwakinya na muhurigie rukungu rwanyu rucokerera andu acio tigwa the horithagia. Ne thima kindu getagwo the level of ignorance. Kuri andu matuingataga ni ukorwo mategutaukwo na kuri andu makoragwo ni urume wa gukirira Kristo uria muitiririe maguta acio ni wananaga nao na gutire kundu ndi ndahuriria maguru uguo kanitha ucio gatura so tindere ti njukite guku njukite gukinyia horo uria wama wa kumwira gaturume no nginya karia andu na nyeni nduru na ti undu wa gwiciria ni undu Biblia atwira uthamaki ucio ndungitonyeka na ithue na njira ingi tiga twambire kuona ki mathina maingi. Undu ni ukeragia muno tondu ngithoma thiini baronguaga ri oroco nduri rekorendia Biblia-ini aria marekoretwo Biblia-ini moraigwo gikuo kia ruo no andu eri mundu wetagwo Jakubu na mundu wetagwo Stefano acio angi othe 10 na eri othe ni Ngai wa muguuririe rwimbo ruu. Ngai ni akuragia nyimbo sorry to say nyimbo nyingi cio guorio muticiiri na muticiui no ikuo ndikureta kwa nyimbo cio guorio specifically no ngete thiini wa YouTube channel yakwa nyingi nicio nyinite nyimbo icio cietagwo cio guorio. Nyimbo cio guorio ikura muno na rwimbo rwa guikarira thiru gatungo tondu mundu ucio ainaga atoi uria aroiga tondu ti ureira rumete iguru riu ere boro wega muno na no kwa mwana roigo wetagwo Eli Lama Saba Kidhani ni murowe
Elieli ranisi vasini aria uguo niguo Ngai wakwa ndiciragia ona korwo ndi muthĩni nĩ ũraguũrĩrio mũikamba. Yes, ti ũthaka no guũrio na ndoĩ Gĩkũyũ. Aguũrĩrio ndagĩtaũkagwo nĩ atebio kũrero no Ngai oro ũcio aguũrĩria akĩmũdirect moke nginya kũndũ gwĩtagwo Saba Mũrang'a nĩgetha ataũrĩrwo message ĩyo nĩ kuuga atĩa na nĩ yao na acio marataũra. Amen. Ucio nĩ mũndũ ũhoro wa nyĩmbo rwa guũrio. Ti gũikara na keyboard thĩ haha twĩkĩraga tonic sofas tũgethaga rĩthĩ mwĩrĩ atega. In fact ona ici mũno cia kũgũra nyĩmbo cio nguũrĩ nĩ imaritũhagĩra mũno haikuwaki mchezo tondũ Ngai aguũria rwĩmbo aguũragia thauti na ciugo ndũmĩrĩri agĩkinyĩria kanitha. Rĩu waguũrĩirio ikuũ ciatũmwo cio ciothe nĩho tũmenyagĩra atĩ Paulo arengirwo mũtwe. Mũraithe witũ Mathayo atũrirwo na thoo akoretwo arĩ thoma ũhoro wa nyamũ iria ndĩramwĩraga ũhoro wa ndĩmuonaga tarĩ o ndereti the annual feasts. Yes, watho wa magongona tiguo mũraithe witũ Mathayo athomaga agĩthoma ũhoro wa watho wa magongona agĩthecwo na itimũ agĩcoka agĩatũranio na thoo. Nĩ manyarirwo na njĩra ciarĩ nyingĩ mũno. He mũndũ wetagwo Irenaeus gĩtũmi nĩ kwendaga kũũra. Irenaeus nĩ wa past hĩndĩ ĩyo yatũmwo. Irenaeus gũtuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa anyaririrwo akĩrũgamio harĩa arũgamirio akĩenda gũcinwo na mwaki-rĩ mwaki ũgĩakio nake hĩndĩ ĩyo mwaki wakĩtio-rĩ agĩthecwo na itimũ mbaru maĩ makiuma mbaru-inĩ ciake makĩhoria mwaki. Ĩni ona agĩcinagwo mwaki akĩrema gũcinĩka agĩcoka akĩnyarirwo meroreire roho wake ũgĩthiĩ ũhana ndutura kĩmwĩrĩ gĩkĩgwa roho wake ũgĩthiĩ ũhana ndutura ũgĩthima wĩroreire. Yani kũnyarirwo kũrĩa tweteirwo-rĩ nĩ kũrĩa kwarĩ na atũmwo tondũ ona ũcio ndarĩ mwa ihinda rĩu rĩa atũmwo. Ona o rĩu recently nĩ kũrĩ andũ metagwo Uganda Matias manyariragĩra ũhoro ũyũ mwega. Kuo nĩ kũnyarirĩra ũhoro ũrĩa mwega akire Karũrũwanga ndio andũ a Catholic nĩ mendete mũno kwĩĩteng'era andũ acio ndũmĩrĩri yahutia hau nĩ tũrĩhutia tũrĩgerera ho no ti ũmũthĩ no andũ hageragĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩkĩonaga magĩkĩo kĩu nĩ ũndũ hetũkugaga atĩa ũhoro ũyũ tũrutagwo nĩgetha wona maũndũ marĩa ũrona ũgakũũrana. Ĩni ũmenye nĩkĩ makanitha-inĩ ũcio mathiaga hingo ciothe mandĩkĩte harĩa St. Luke St. Stefano ũmenye nĩkĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mwaki wa Karũrũwanga wa St. Karũrũwanga. Ĩni tũtĩrĩthoma ũhoro ũcio ihinda rĩakinya ndũgecirie kĩndũ oro ũguo nĩgetha we wĩtĩirwo muoyo wahĩtũkĩra handũ handĩkĩtwo Anglican Church St. Luke ũkamenya nĩ kuuga atĩa. Wahĩtũkĩra handũ handĩkĩtwo CCM Catholic Church St. Karũrũwanga ukamenya gĩtũmi tondũ tĩende toro ũguo mahingagia kiugo mwena-inĩ wa mũcukani sorry to say no nĩ atĩrĩrĩ aya twĩtĩtwo thamaki-inĩ ũyũ wa igũrũ-rĩ nĩ wega gwĩkũrana na tũrutwo tũgimare tũtigatonye thĩinĩ wa gwĩthahia kũrĩa kũrethahio nĩ andũ a gũkũ thĩ tondũ tũkorwo ũtoĩ gĩtũmi-rĩ ona no ũkinya handũ ũkiuga atĩ ona gaka gaitũ tũtiethe mũnabii ũmwe mwega tũgetani gake mũkora tũgeta Sentio Yeni kũgĩgeta St. Stefano nĩ wehũrwo na mahiga-rĩ thĩrĩ kũigua ta haingĩra no wega Kai Stefano arĩ ndungata ya Saitani atĩrĩrĩ ndonete TV-inĩ it was no joke, it's no joke. Waigua Paulo akiuga nĩ mũira andũ aya ũrĩkĩenda mũno na ngoro yakwa na ti kwĩyugithia no nyende mahonoke nĩ ũndũ mekĩo mũno ũhoro-inĩ wa Ngai tiga gĩtarĩ ũmenyo yaragĩrĩria ũhoro andũ mathiĩ gũcelebrate ndeto cia Karũrũwanga anabii acio manyaririrwo nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa mwega maumĩte o Nyĩrĩ na manjaga gakinya Uganda gwatuĩka they will take 14 days gũthiĩ makĩaragĩrĩra kacio arĩ mathaka matakĩrĩ mbia but they have the zeal mena nyota ya kũhingia
ta muithira mwana tora nganga gasemba mbeca muthenya mwana gathie ku Meka. Yes, good. Sio mchezo. Muithira muno ya dindo ciake ciothe ona tikiti athie Meka. Oka ni akamenya uria guthuko tondu ni agire guthie nyamu etagwo jihad. I make sure nyamba athie Meka in once in his lifetime. So ndo athie kinya mundu mugunda athie Meka. Okay, karage gicagi no era gia andu nilikuwa Meka. Kwena murango wa hingurio kuria Roma tuhinguro after 25 years. Watu basi kumbe samadiko. Magathie kuona kihinguro. No ego menye we wiu. Ni wa hingurio thezi Ya, no menye weteirwo ki. Na kiunga ya gweteire ni giaki. Na wetitwo ku. No kuritwo kuma ku. Ni undu njaga kumenya the pursuit of purpose. Iyo ndo njoreka gote kumenya tato ni horo wa Christmas. Tondu tari urute to wega biyo biyo ari nja witu ri. No kora muraitha witu ni undu wa kurigwo. Yo tutugire ria mwana. Ari o mwana nda undu akirukanite na ngombo. Haya. Na iga na honoku. Na ndire wo kwihonokithia. Kanyita cigo ciakwa wega. Ahono? O kwa muthenya wa Christmas mathondekete ta Christmas tree. Ye. Na ndire watia honoku. No ni undu wa wana na ti arute ri. Mareka uria Saitani arenda. Yes. Tondu mwana ri. Ngoro yake mandiko mangwa ithaikarite na orimo. Koguo ekaga maundu ma orimo. Ndari undu akirukanite na ngombo. Riu nduri kurana na ngombo na mumiathi. Hekundu ndarutaga wira. Ngirikia. Ndike no horo uyu. Gukundu ndarutaga wira nihi. Specifically kiruguria kwa Jovu. Ndari horo we hore. Riu. Ciana ciake ciaturite kou. Ithe ndakire ngombo kou. Nito cietumite wengirira mai. Ucio ndagana ngituma kingirira mai. Kia my boss. No riri. Nginya mwarimu na no ngombo kou uthamakini wa igenya agacihuraga igoko. Na agaciheyera. No igenya akinyire handu. Nini kwenda unyite haha wega. Akimenya ieci yake ni ciambiririe gwikurana. Nirihata nginya ku face mwarimu ikamu question. Na agitwarwo kecigana. Igere ria arutani. Ate mwarimu ona akikiuri kiriorio ni igwire ndangihura ki. Mwana ucio tondu ni ambire gwikurana. Niwe muga? Maundu maria mamane twiraga atiriri. Muruto athikene na kuri muruti no igano ri. Ni turerewana. Mwene kuu ari no ngiangiekire. Ni ciana nanie cukuru. Niki? Tondu ni ciekurana ri. No ni mwarimu nake ni muruto ri. Na ni aramu question to ni amenya we boss. Maigana na mwana ucio ni ari thoma. Ndari thoma. So atari undu ngiro nginya ciana kia cenjiro cukuru. Gwikora na kou gutuma Saitani maundu mangiage gutureherera. Ni aramenya tukudiu nake accordingly. Tondu twikurane? Yes. Tario Antona na Bwareka. Mekuranite. Na kwanya na Saitani watumanite ni Ngai. Ndikani moyo ugu. Jona da Bwareka. Ti Saitani watumanite ni Ngai. Akega Jeremia dio maheka so ikani. Na Ngai yoratuma? No Ngai yake ni muno. Ni kugwateria kuria ario ajona da Bwareka bumangwateirie. Ona ri Ngai utumanite. They resisted. Wakemwira ithuĩ guka witu wetagwo Reka atwirire uhoro wothe wa Njohi tutikananyue na tutikanakurio kwa permanent tutore tukamete ndũĩ hema-inĩ na tutikananyue Njohi tutikanethahie walikataa kĩu nĩkĩo gĩatũmaga ona mũraithe witũ Petro ona inyuĩ nĩ mũraika mũkararie harĩa tũgũthomagĩrwo nĩ Petro ĩni atũma cuma atũma 10. Yes. Ona ari mũraika ũtũmanĩte. Mwathani aruga mwathani werio ndire kondu toi. Ndiye ndana kindu kimugiro ona kana ngethahia. Ni uĩ. Rĩu icio ũranjĩra njaga thire na ciĩmbure. Kero kĩrĩa njugĩte ũrĩa weria. Tondũ Ngai wahingũraga ũthamaki wake na ũndũ wa grace kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Tuinaga ũrũri wa ndũrĩrĩ
kaya kĩhingũra wĩra nĩ Petero atũmirwo nyũmba ya Korinelio. Ona ndo twamuĩ mũtikini hau ũrũri Yesu akĩhingũra wĩra nĩ Petero atũmirwo nyũmba ya Korinelio. One Ngai akĩhingũra wĩra bũrũri-inĩ wa ndũrĩrĩ. Petero atũmirwo kwa nyũmba ya Korinelio nĩgetha ona ici mũrũgũ gĩkingĩrĩo no ituĩke mamenya o cia kũrĩa kana wĩ mũcenji kana wĩ mũcikuthi kana wĩ mũjaruo kana wĩ mũkalenjini kana wĩ mũru kana ndũrĩ mũru kana wĩ mũtumia kana wĩ mũndũ mũrũme mũndũ ngombo no tarĩ ngombo othe mahingũrĩirwo kuma gĩtamba kĩa hekarũ gĩatũka metwarage mbere ya Ngai. God bless you. Ngũra kĩatirĩrĩ. Euria. Aha watwĩra ũhoro wa no njĩre nĩkĩ ahunjia tondũ ona TV-inĩ channels nyingĩ ndĩmuonire ahunjia ingĩ nĩkĩ makarenda kwĩra acirika ũhoro wa mĩnyamaro mũno tondũ mendaga kũmera maũndũ kũrathimwo pokea Reke ngũhe ũhoro ũrĩa wa ma tondũ nĩguo njĩtĩirwo. Ahunjia acio aingĩ-rĩ matirahunjia nĩgetha andũ makona muoyo wa tene na tene. Marahunjia nĩgetha metongie. Tondũ mũndũ nĩathiĩ in a theological college agĩthomithio na akĩheo marũa ma gwetha mbeca kana tuge ma gwetha wĩra. Na nĩ ũramenya wahunjĩria andũ acio ũhoro wa marĩ matĩtuĩka arũmĩrĩri aku nĩ megũkwamũka. Na ũhoro wa mũcio wa mahunjĩria-rĩ mĩhothi ndĩoneka ya icunjĩ cia 10 na cia kwĩyendera na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. Koguo ũhoro ũcio wa ma ndũrĩwona na andũ arĩkũ? Ahunjia acio. Ahunjia arĩa mahunjagia ũhoro wa marĩ ona matiendetwo. No mũhunjia ũrahunjia andũ nĩgetha mone maũndũ macio-rĩ mega-rĩ Nyamũra kĩha ici ndĩracia mũrĩ athomu cio tũkarĩkia. Ndĩrenda gũcokia hanini briefly kĩũria kĩu. Briefly. No ndĩrenda kũmenya the topic of the day. No ndĩrenda kamba gũcokeria briefly. He kĩndũ andũ matoĩ. Gĩtagwo the God of Baal. Atĩrĩrĩ iria witũ. Nĩ ũrĩ weciria na ngai cia mĩhianano nĩguo ciarĩ nyingĩ-rĩ nyita haha wega. Na ngai cia mĩhianano nĩguo ciarakorwo nyingĩ-rĩ nĩkĩo Isiraeli rĩrĩa rĩothe magwaga mendaga mũno kũgwa thĩinĩ wa ngai ĩno ya Baali. Nĩ ũrĩ weyũria. Nĩ ũrĩ weyũria. Because it's a God of prosperity. Na gũtirĩ kĩhunjio kĩngĩ kĩa arũmĩrĩri aingĩ ta gĩa Pius Mũirũ. Tondũ ahunjagia prosperity. Ĩtagwo increment nĩyo yakobirio nĩ Wanjirũ ĩgĩcenjio rĩtwa ĩgĩtwo increment no yothe nĩ ĩmwe. Tondũ from one glory to another. Yakuma wheelbarrow ũgĩe maithikiri. Ume glory-inĩ ya maithikiri ũgĩe bikibiki. Ume glory-inĩ ya bikibiki ũgĩe ngari ya magũrũ mana no ũtangĩenda ũguo nginya ici. No ragani. Ingĩhunjia kĩu kanitha gakwa ngĩiyũra andũ nĩ ngoragwo njũĩ na gakwa gatirĩ andũ. Nĩ no mwĩciria tũkaga gũkũ nĩ atĩ kana ndungataga ũrĩa kayũrĩtie andũ aingĩ. Gatirĩ andũ aingĩ ũguo ũreciria kahana waga kanyu. No nĩ atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahonokanagia hĩndĩ ya Sodom na Gomora arĩa marĩ mwena wa ihonokero marĩ andũ aigana? Marĩ ana. Nĩ ũndũ nĩ Loti na airĩtu a kerĩ na mũkathire gũtuĩka iria rĩa cumbĩ barabara. So arĩa maumire itũũra rĩa Konino marĩ andũ aigana? Arĩa maumire itũũra rĩa Konino hĩndĩ ya Nuhu marĩ andũ mũgwa? Tondũ Nuhu arĩ wa gũtonyia nyamũ wa kanana. Koguo agĩtonyia andũ mũgwanja na nyamũ iria theru agatonyagio cigana? Hau nĩ mwangararia. Niĩ ngugaga mũgwanja. Inyuĩ mwĩ ha igĩrĩ niĩ njũĩ ha mũgwanja. Thoma Bible wega. Ndatonyagio igĩrĩ. Ĩni. The animal went into by two. Nĩthamũĩ. Ndĩrenda tũthome ũmũthĩ. Tondũ tũrĩ ona inyuĩ ona gũtuĩka Sunday njũku tũtigakona inyuĩ na Sunday ĩrũmĩrĩire na hĩndĩ agakorwo njũka nĩngahũrĩra brother tondũ na namba yake
kwina tumaundu twina tukanitha ini tugatuma Sunday no tukite tuko tuteguka na no tuthie nginya the following Sunday kana part 1 no ria ngatuguka ni kamwe nigakonjirite mutungatiri no ngwenda kuga atiriri thio thome tondu ndakwira horo mwandike Bible thio thome hau Genesis nyamu ya unclean icio ciaingiraga cigana igere kana njamba iria clean ciaingiraga mugwa na mundu akingirio jomaingĩrio andu mugwa no tie utaranuhu nuhu ari wa kuitirania nikaingĩria andu mugwa na ng'ombe mugwa hamwe ndio chatiraingira no ndio gũgĩthiĩ gũthoma Bible kiuria gĩaku nĩgĩacoka ndu ũhoro ũrĩa wa mandũ endetwo na matirahunjia nĩgetha andũ makona muoyo wa tene na tene marahunjia tondũ nĩwathire in a theological college no kĩo marũa ma gũthiĩ kũiga kanitha nĩgetha tondũ nĩwathomire rĩ o tondũ mũndũ agĩthire agĩthoma wĩra wa warimũ githĩ kĩa gwetha wĩra na githĩ ndarĩ cukuru na kĩga diploma na okia diploma ya theology na gũthiĩ gwetha wĩra ya andũ ũhoro wa mamore gĩtũ mehe ũhoro ũrĩa ũthiĩte ũkarutwo na rĩu kwanja nĩ kũru mũno na ndikwenda kwaria tondũ sore to say na ndaje ũkĩmenyaga mũthuri nĩ mũthomu theology nĩkwa ndiramenya nĩ mũthomete theology no nĩ atĩrĩrĩ wanuthiĩte wambatĩirie gĩthimi kũu theological colleges icio mũraigua we had a brother the other day na arerirwo agĩcainĩrwo nyamũ ĩyo ya kuoya marũa nĩgetha athiĩ agethe wĩra no nginya acaine nyamũ ĩtagwo LG nĩndũ ĩyo LGBTQ nĩ the package ya waganu ũrĩa rutwo aracainire. That is the reality. Ndio ndeto icio we eni ũhoro wa rume gezi nĩ ndeto nyingĩ ari thĩ tũrĩ tũkũkĩaragia nĩ tũkũrutagwo na atacainĩte ĩyo hawezi kukubaliwa ndio hayo marũa hemo ile tũtũkorwo kanitha nake athiĩte theological college we ĩrĩa rĩtwa acaine akĩrega nĩ arume kwa kũrũ nĩ hapa family planning tucio nĩ njĩra mũciĩ akinya maũndũ marĩa macainagwo nĩgetha aheo marũa rĩ hakinya hau agwĩtĩkĩria arume no mekagwo nyamũ ya kiuga no kaba ikare tondũ nĩ gwĩtĩkĩria no hunja ni ũcio kũrĩa itwarerirwo no nginya ũcaine ya kuga LG sote usaine hakuga wewe ndiye baba wa yatima na mume wa wajane ndio hiyo tidareti. I'm talking of reality now. Amara mama wangalia theological colleges mume wa wajane unashiriki kwa nini dada ya tumia na watu ni adhuri yao you become their husband na ciana cia atiko ici agoriai ni ciaku ucietaithagie kwa tukira atumia acio kuko mihothio yo gitwara kugarika ukoreka tawangie ciiko ciatha no wandi guthambia gikuo kura muthi aratigire ndio muthuri wako ndugurego na aka gucaina hau marwa ndu ahero kwana maganu mugwanja ataragiro getha heo marwa eni na nikihoro uyu muraigwa wa LG sorry to say andu matiotire makiaria horo wa Ruto he is not the big doorway into it yahujia tia kutira bakiwanga Ruto ni aracainire anga ni arekire no murango ora mwarie LG ingereire ni ahujia tondu uthie tokara kia muma etago affidavit yakwa maundu macio ndurika na wewe maumaro kahujie na ndungihota guthi gukana ntwanyitana heri ndanaga cross ona ndora theoria kari thini wa kiria kwa internet popue mwenye wakiuga if somebody is gay and he is still following the Lord who am I to judge him mundu cio arauga ate that's a direct quote from the Pope. So ndeto inge ndugeterere kuigua hunjia cio makihunjio horo uria wa ma. You have to distinguish sense from nonsense. Tio ndema hunjia ngegetha andu makona muoyo wa tena tene nikyo ndimweririe atiriri kinya Karoli we mwene oka gugu kwanyu ndeto yara muhunjia pima na neno kama hayapatani na neno wachana na yeye mwere brother tuitikirie. Yes, that's the reality. Nikyo kinya baro hamasho the spirit of denomination na niko igere ndari orode na kia kingi muno to makanitha nyi bara thiangite tondu mungu wiro ria Ngai anjiteire ndakora roho cio ni thamaka. People can do anything tondu ti roho wa Kristo. Utira turuga ati roho wa mikorino rura ndigete kweta roho wa mikorino
tondu uthiete hunjite makanitha-ini all over na kila kile mutaithia ni kusimama na neno la Bwana. Karolina mukimoi tigana na kuumenya mipime na neno tondu kuruka muhunjio ungi guku pima ya na neno la Bwana akobu ro turatona na maandiko magai matwathite mwira ibura tweteke tutithoma hake ithuĩ twĩtĩkĩrie. Yes, nĩ ngũkenera mũno tondũ ona akorwo ndenamĩte guo taito yake rĩ rĩrĩa mbura kũrutanaga nĩ kũrutanaga ũhoro wa wisdom over the junction of time. Gĩka nĩ mũgũnyithĩte kĩu nĩ ngenire mũno tondũ Bible no njaga kũmĩthoma ũgĩkũranaga ndũmĩrĩri ona ũhoro warĩtio ũũ wa mahinda marĩkũ no ũrĩtukanĩrwo tondũ arĩngĩ ona mahunjagia Jesu Kristo okĩte nĩ ũndũ witũ na ũguo brother gũtũrutaga Jesu ndokĩte nĩ ũndũ okĩte nĩ ũndũ wa mbũri ciorĩte cia Isiraeli kĩrĩa kire nĩ ũndũ witũ nĩ gũtũkuĩra na nĩkĩo gĩkora message ĩrĩa Jesu ahunjagia na mwĩrĩ atena mbo na ũhoro ũrĩa aragia ariũka they were two different nĩ ndeto igĩrĩ ngũrani na nĩkĩo nginya Mariamu na atĩ na nĩ nyina aramwĩra ũguo akamwĩra mũtumia ũyũ ndĩ na ũhoro ũrĩkũ nawe rĩu tĩ nyina rĩkĩ